Citũ nĩ ciainamĩra wĩra ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo njega ya gũthengerera gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua piũ piũ tũtirenda gũthiĩ na mbere, hĩndĩ ĩyo nĩyo njagĩrĩru ya gũthiĩ na mbere. Ũguo ũmenye rĩu, tondũ nĩ ũroka haha thaa ici nĩgetha ũtuĩke general. Rĩu ũmenye maguta nĩ magũgũtua general, na maguta nĩ magũbiĩka. Niĩ ndiramũra kĩguoya, na akorwo ndĩramũra kĩguoya, ũthiĩ arehe mamu wanyu mũinũke. Niĩ ndiamũraga iguoya. Kwanja ndaigua he mũhunjia warũgama haha itanamenya nĩ waku, auga na tũtiendagĩrio guoya. Ndauga ĩ ũcio roho wa JCM, ũcio nĩguo roho wa JCM. Okorwo ndĩramũra kĩguoya, oe mũtumia waku, mamu wanyu na ciana cianyu, mũthiĩ ona kaba rĩu mũcemanio ũyũ tũtue wa siasa, arĩa matũhoe kura mainũke. No okorwo niĩ ndĩramũra kĩguoya, atĩ wamakio ha andũ makaigua wathiĩ rare, nĩke ngwĩre nĩ ũkeũmia. Na ndahunjĩirie Pastor Elijah, ngĩmwĩra mũndũrũme na mũndũ wa Ngai nĩ kũma na ngũri, nĩ ũkoma na ngũri. Tindaga ũkĩmakamakio atĩ waticwo ũgathiĩ fasting. He mũhunjia mũrata wakwa araticagwo agathiĩ fasting, ngĩmwĩra nĩ ũgũkuĩra kĩu kĩrĩma. Akĩnjĩra ngwĩka atĩa, ũcio ũrakũgia mwĩte vestry makobi maya, makobi maigana, no mwĩre thiĩ kanitha ĩngĩ. Kaĩ Ngai egũtiga kũgocwo tondũ mũndũ nĩ akũgia atĩ rĩu chairman akũgiage hau mena chair rĩrĩa atĩ makũgiage hau metagwo obici, makerwo ndierĩtwo nĩ tũkarĩkia na inyuĩ kũrai ĩni. No kera acirika, ũkera ũgeta acirika, ũkamera nĩ mũĩ atĩa, chairman na chair lady ndakora makĩnora tũhiũ. Acirika makagĩa mwaki magagũteithia. Maũndũ mamwe matibataraga mahoya hĩndĩ ciothe, ti maũndũ mothe mabataraga kĩ mahoya, hapana. Mamwe ti ma kwĩhingĩrwo, mamwe nĩ kũmakora. Mamwe ti ma kwĩhingĩrwo, mamwe nĩ makĩ nĩ ũkũmakora. Tondũ rĩu rĩ, o wamakio ũgathi fasting rĩ, ndũgũgĩkwĩra kĩrĩma igũrũ. Ona Jesu rĩrĩa onire Caitani nĩ oimĩra kĩrĩma-inĩ, ndacokire mahoya-inĩ. Amwĩrire ndigithia nĩ kwandĩkĩtwo. Rĩu onawe ndigithia nĩ kwandĩkĩ, tondũ onire mũndũ ũyũ nĩoka kũngeria na kũngeria rĩ, ekũnjokia ingĩ bote, ekũnjokia ingĩ. Akĩmwĩra we thikĩrĩria, to mũgate rĩu ũngĩtũria mũndũ muoyo, nĩ ma nĩ araũbatara uma kwĩhinga. Kĩmwĩra to mũgate we, akĩrwo wĩhikie wĩ mwana wa Ngai, araika nĩ megũka gũkwanĩre. Akĩmwĩra we, destiny yakwa nĩ gũkua, no ti ihinda rĩrĩkũ, ti ihinda rĩrĩ. Ti maũndũ mothe atĩ o ũndũ wothe atĩ nĩkĩ pastor ena athuri arĩa kanitha maramwarĩrĩire ekũ ena gũkwaga ngurunga cia maũ ũcio rimũ ndirutaga. He maũndũ ngũkoraga arĩ we ĩni haha ĩ nũ watangĩtwo nĩ chairman haha, nũ wa nũ wa nũ wa nĩ mũhĩa wa Naivasha okire kũrĩra headquarter, bishop, ũtungata ũyũ nĩ ũritũhire. Ũtungata na hĩndĩ ĩyo kanitha wakwa wena mĩeri 4. Ndamenya niĩ nduĩkanĩtie indi mĩaka 10. Na indi mũikanagia, mũgaikania, mũkaigua ta mũkũgũrũkana. Indi nĩ warũkagia mũndũ karing'aring'a athiage nako ta chain. Nĩ gũthaka we, athiage nako ta mũgathĩ. Orio karaingĩrire kũ, akauga ndiraririkana, no ndĩraririkana nĩ kũrainagwo rwĩmbo rwa ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, kuma ũnini-inĩ wakwa nĩ ndĩmuonete wĩ mwega, wĩ mwega. Tondũ maũndũ mamwe ti ma gũthiagĩrwo fasting, tondũ kĩrĩa kĩranina hunjia nĩ gũthetherwo ngoro, nao magathethereka. Hey, hapana, ti wathetherwo ngoro. Niĩ okire kũrĩra headquarter atĩ bishop, niĩ nĩ ngũkua, nĩ ngũragwo nĩ andũ aya. Ngĩmũri nũ ũrakũgia? Chairman wakwa na nyitĩte athuri tana a kanitha. Ngĩmwĩra nona chairman ũcio na athuri acio a kanitha, thiĩ ũmaingate. Akĩnjĩra rĩu ndamaingata megũcoka kũ kũrĩa maumĩte. O mũndũ gũtirĩ kũrĩa atarĩaga atĩa. Ũngĩkona kanitha ũkiuma uma, tiga kũmaka, gũtũire gũthiaga atĩa. Ona inyuĩ rĩ, to kũrĩ kũrĩa maumĩte, nũ ũtarĩ kũrĩa oimĩte? Ona niĩ ndirĩ kũrĩa ndaumire, nũ ũtarĩ kũrĩa oimire? Maũndũ mamwe ti mothe magũthiĩ tondũ destiny itũ ĩho. Jesu akĩmenya Caitani okĩte kũnjũraga ũyũ, akĩmenya rĩu rĩ, haha ndikũhoya rĩngĩ, tondũ nĩ amenyire arenda kũndũ maingĩ bote atĩ tondũ rĩu nĩ eyumĩria. Na to nginya wathi mahoya rĩ wa ũthĩ rĩ, tiga kũ expectaga o wauma mahoya ũcemanie na Ngai. We mamu wanyu e harĩa wa ngũi. We ũnaigua ũgĩtwo mwana wa Ngai we? Wĩtagwo mũndũ wa Ngai no ti mwana wa Ngai. Wĩtagwo mũndũ rĩu mwana wa Ngai oima 40 days of fasting acemania na Saitani. Ĩ we wĩyũ mwana wa ngũi. Ta rĩu tũrathiĩ thikũ 40 fasting, ta rora andũ mahĩnjĩte. Ndĩrarigwo wanjikase nĩkĩ? No wanjikase nĩ angĩraremirwo kwĩhinga nĩ ũndũ wa gũbanga kĩamũro. Ta ine niĩ nguo ciakwa nginya ĩno nĩ ĩrakinya mũico. No gũcomoka thikũ 40 ũguo pa ũgakora wetereirwo nĩ kĩũndũ gĩgũkue ta mbathi. Ũkamenya to nginya njemanie na Ngai ndauma mahoya-i. Umaga mahoya ũgathiĩ harĩa Heaven's Gate ũkauma mahoya ũgeciria maũndũ mothe megũthiĩ ũrĩa we ũrenda. Ũkiuma Heaven's Gate mũndũ wa mbere gũkũruma nĩ ikanga. Atĩ na umĩte kĩrĩma-inĩ gũikũrũka hau rami-inĩ umĩte harĩa ha Apostle William Kimani kũhoya, waikũrũka kĩndũ kĩa mbere ũraciria atĩ ũgũcemania na mũndũ akũhe mbia, kĩndũ kĩa mbere ũreka nĩ kũrumwo nĩ ikanga. Ũkaumĩra hau ũkariũria taũni nĩ cigana, ũkerwo ĩkoragwo ĩ ĩmwe. Ũkamũria ngari thĩinĩ kwĩna itĩ, ũkerwo ĩhĩ ame gũkũ maikarĩire mbũri. Reke ngwĩre na uma mahoya to nginya wauma mahoya ũcemanie na kĩrĩa ũrekaga atĩa, no ũcemanie na Caitani nĩgetha Ngai ariviri mũthingi ũrĩa ũrarĩ gwetha mahoya-inĩ. Ona ũngĩgatindĩkwo umĩte mahoya-inĩ, Pastor Haroni, thiĩ na mbere na kũhoya. Sometimes nĩ mũthingi ũkoragwo ũkĩenda gũtuĩka measured, kana nĩ kũrĩ thĩ ya Caitani ũrainainirie wĩ mahoya-inĩ. Na ndakwĩra umĩte mahoya, na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ haha, ona wĩ mwaki-inĩ ndikarika mwaki ũcio gũcine. Nĩ ũkũwona nĩguo ũyũ, no ndũkũhĩa. Atĩ arabu mathĩna maku matirĩkũmakagia, meho no matirakũmakia. Bwana Yesu atukuzwe. Mathĩna meho no matirakũmakia, nĩguo maandĩko maroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩkie rĩu ngwamũre, nĩngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ harĩa atĩ niĩ nĩngwĩtĩte we na rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩ kuga mwĩto-inĩ rĩ, twĩtagwo o mũndũ na rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo ũrona andũ othe gũkũ ti mapasta, ti mabishofu, o mũndũ etĩtwo na rĩtana. Ta rĩu nĩwona arĩa wanasiasa arĩa, ona ũngĩmwĩtĩra mũthĩgi ũyũ ndangĩwenda. Arĩa maraigua kuga I do solemnly swear that I shall discharge my duties as the member of parliament, so help me God. Ona ũngĩtinda ũkĩmetĩra mwĩhĩtwa haha matingĩigua. Na arĩa nĩega hau maikaire tondũ me kanitha, reke maume haha thoko moe kĩmero. Ũngĩetha Kristiano harĩa wage katũtarona thaa ici atongoria ũrĩa mararũgama, ũyũ akerwo nĩ mũhĩnju, ũyũ ũngĩ akerwo nĩ mũtungu. Na niĩ kuma rĩrĩa ndũire ndũranĩtie na andũ ahĩnju na andũ atungu na matirĩ matuĩka issue. No siasa-inĩ kũhĩnja na gũtunguha nĩ issue. Ndiũĩ kana mũranyita, tondũ arĩa nĩ akristiano tondũ maikaire hau, reke mathiĩ harĩa thoko. Uu! Nona Dennis ũyũ na ũyũ magũtamũrana tondũ marenda gĩtĩ gĩkĩ. No ũhoro-inĩ wa mwĩto twĩtagwo o mũndũ na rĩtana na rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo wonaga Bishop Ben ahunjagia kũiguanĩra tha. He bishop ũngĩ kana pastor ũngĩ nake nĩ deliverance, ũrĩa ũngĩ nake nĩ revival, ũrĩa ũngĩ nake nĩ evangelism. O mũndũ etagwo na rĩtana rĩake. Ũgwati ũngĩka mũnene Harũni, ũgwati ũngĩka nĩ kũgeria kũhana ta niĩ. He? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩka mũru nĩ kũgeria kũhana ta niĩ. No no ũguo hunjagia ũhoreire, hunjia ũguo. Ũngĩanũka ta niĩ nĩ waunĩka mbaru. No no ũngĩenda kũgamba ta Elija, mũmero wa mũthuri ũyũ, ũmenye mũthuri ũyũ na mĩaka 60 kĩ arathi 68, no mũmero nĩ wa mwana wa 80. Ũyũ Elija, ici macini tiga ũguo mũrauga atĩ nĩ ihoraga, arogeria kwa ici nĩ kũhĩa. Na nĩ ũigua mũthuri ena 68, nake Peter ũyũ wĩna 30 kĩndũ rĩ, anga 44 rĩ, 55, mũthuri wa 70 wa 68 agambaga hallelujah, ũkaigua biũ he mũthuri weka atĩa. Nake wa 58 augaga Ngai agocwo. Hunjagia girigiri mena man of God. Ũyũ nĩ wa 28 na angĩgamba ta Elija nĩ atũka. O mũndũ etĩtwo na rĩtana na mwĩtano wake. Ũngĩgera gacĩra ka mwĩtano waku ndũrĩ mũndũ ũkahĩnga. Ta rĩu niĩ Ngai ahete o neema ĩyo ya kũrora mũndũ ngaigua kũmũteithia, ya kũrora mũndũ ngaigua kũmũhe mũtu, ya kũrora mũndũ ngaigua kũmũthomithĩria mwana, ya kũrora mũndũ ngaikora nĩ mũrwaru ngaigua kũmũtwara thibitarĩ. Na niĩ ũngĩngiria gwĩka ũguo nĩ ndagũrũka. Nake ũrĩa ũtekaga ũrĩa niĩ ndĩreka ndimũragia, tondũ nake etĩtwo na neema, neema yake. Na ndimũhũraga niĩ, ndirĩ ndarũgama haha ngauga mũhunjia ng'ania ndaheanaga ti mwega, kanitha mũna ndũheanaga mũtu ti mwega. Aca, tondũ andũ marĩ o mwĩtano wao, o andũ ta rĩu mũheaga tuma na mũthuri na elder wa PCA matwĩra nĩo maratũrereire wa ũthĩ, maracoka maratũne tondũ wĩra wao nĩ kũrera, tondũ mwĩto wao nĩ kĩ, na no mekũrera ũngĩmane, tondũ wĩra wao nĩ gwĩka atĩa? Akĩrĩ kũrera. Na tũngĩaga kanitha ũrarera rĩ, tũtingĩgĩa kanitha ũratua. Ndiga nĩ mũranyita. PCA nĩ maratũrereire, mũhunjia maratũne ndani twarereirwo nĩ ACK. Eko. Ũyũ twarereirwo nĩ ACK ĩngĩ tũne. Niĩ JCM mwarererwo nĩ Idi mwaneo, Elija ararerirwo nĩ buru tũraneo, na gũtirĩ mũndũ ũrakaraga mwana wake angĩgimara agũre mũgũnda nake. Ndũngĩthiĩ mahoya atĩ Ngai rĩu mwana ũcio nĩ agũra na nĩ aka, what shall I can I do? Ndũngĩka ũguo. Wĩra wao nĩ kũrera. No nginya tũgĩe na nursery ĩratũrerera na ithuĩ tũkoya tũkahanda kĩndũ gĩgeka atĩa. O mũndũ harĩ o harĩa. Ũyũ tũumire nake Idi Frank, tũumire nake Idi Kĩbirio, areretwo nĩ gathore nĩ ĩtagwo atĩa, kathoreki ĩno ĩngĩ, Orthodox. Ũyũ wa kwanja etagwo Father Macarius Matthias Theodore, ũyũ mũrona haha.